Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa kuota ĩno ya mũthia ya mwaka ũyũ wa 2025 mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua, na ĩno nĩ lesson ya 7. Lesson ya 7 kĩongo kĩayo nĩ kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Ĩno nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 8 nginya tarĩki 14 mweri wa Novemba mwaka wa 2025. Ũrĩa ũratũthomera lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Jesũ witũ, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa wĩruti ũyũ. Tũgũkũhoya Roho waku Mũtheru atũtongorie maũndũ marĩa mothe ũkwenda tũmenye, tũmamenye na tũmeke, na tũtaũkĩrwo nĩmo, na twĩgune na tũgune arĩa angĩ. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda gaka twahoya tũgĩthomaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 8 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Joshua 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, Thama 12 mũhari wa 6, Akorinitho wa mbere 5 mũhari wa 7, Joshua 8 kuma mũhari wa 30 nginya wa 35, Gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa 11 na mũhari wa 14, na Ahibirania 9 mũhari wa 11 na mũhari wa 12. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 6 mũhari wa 33 riugaga atĩrĩrĩ: no ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ nĩ tũkũrora mahinda mamwe ma bata ma hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, rĩrĩa Isiraeli meheanire rĩngĩ kwĩ Mwathani rĩmwe ũthiũ-inĩ wa mũtino. Joshua nĩ atuire itua rĩtonekaga rĩagĩrĩire rĩa kũruithia Aisiraeli mĩhaka-inĩ ya thũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, gũkũngũĩra Bathaka mang'ethanĩire na mũtino, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 5 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12, gwaka kĩgongona na gũthathaiya Mwathani mbara ĩgĩthiĩ na mbere, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 8 kuma mũhari wa 30 nginya wa 35, na kwamba hema ya gũtũnganwo rĩrĩa mĩhĩrĩga 7 ya Isiraeli ĩtamũkĩrĩte igai rĩao, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 18 mũhari wa mbere na mũhari wa 2. Mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩrĩ maũndũ maingĩ, nĩ tũkoragwo na mũtugo wa kũrongoreria maũndũ maitũ marĩa ũtũũro tũikagĩria. Kaingĩ mũno nĩ twagaga gũcaria ihinda rĩa kwerũhia ngwatanĩro itũ na Ngai, na gũtithia tũkonania ngatho citũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte na ũrĩa athiaga na mbere gũtwĩkĩra o mũthenya. Ũthathaiya wa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ hamwe na kĩgongona kĩa bamĩrĩ nĩ cionekaga itarĩ ithenya mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩrĩa ĩiyũire mayũ, ĩrongoragĩria kĩrĩa kĩratũguna na marĩa tũhingagia. Ĩndĩ ngoro-inĩ citũ ithuothe nĩ tũĩ mahinda marĩa tũikaranagia na Ngai na arĩa matwendete nĩmo wonjoria ũrĩa mwega mũno wa ihinda rĩrĩa tũhetwo. Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 9 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ kĩrĩkanĩro mbere. Kĩrĩkanĩro mbere. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ gĩatũmire Mwathani athe Joshua aruithie rũciaro rwa kerĩ rwa Aisiraeli ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbara? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, no haha tũkwamba gũkinyia wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, rĩrĩa athamaki othe a Aamori arĩa marĩ kũu mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Jorodani
Na athamaki othe a andũ a Kanani arĩa marĩ kũu ndwere-inĩ cia iria maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maĩ ma Jorodani mbere ya andũ a Isiraeli, nginya tũkĩrĩkia kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ngoro ciao ikĩiyũrwo nĩ guoya, na matiacokire kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũng'ethanĩra na andũ a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, thondeka tũhiũ twa mahiga ma nyaigĩ, ũroke kwerũhia ũhoro wa irua harĩ andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩthondeka tũhiũ twa mahiga ma nyaigĩ, na akĩruithia arũme a Isiraeli kũu Gibeathi-Haaralothu. Na rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire Joshua aruithanie nĩ rĩrĩ: arũme arĩa othe moimire bũrũri wa Misiri, o acio othe makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ mbaara-rĩ, nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ marĩ rũgendo-inĩ thutha wa kuuma bũrũri wa Misiri. Arũme othe arĩa moimire bũrũri wa Misiri nĩ maruĩte, no andũ othe arĩa maciarĩirwo werũ-inĩ marĩ rũgendo-inĩ rwa kuuma bũrũri wa Misiri matiaruĩte. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 tũrĩkĩrĩrie na wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: andũ a Isiraeli morũrire werũ-inĩ mĩaka 40 nginya rĩrĩa andũ othe arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ mbaara rĩrĩa moimaga bũrũri wa Misiri makuire, tondũ nĩ maregire gwathĩkĩra Jehova. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ amerire na mwĩhĩtwa atĩ matikona bũrũri ũrĩa erĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agatũhe, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Nĩ ũndũ ũcio akĩarahũra ariũ ao ithenya rĩao, nacio nĩo maruithirio nĩ Joshua. Makoretwo matarĩ arugu nĩ ũndũ matiaruithĩtio marĩ rũgendo-inĩ. Mũthikĩrĩria, thutha wa gũthigana bũrũri ũcio, riboti njega ya athigani na kũringa gwa kĩama kwa Jorodani, tũngĩrĩgĩrĩra mekũrũa o hĩndĩ ĩyo na thũ. Ĩndĩ nĩ harĩ ũndũ wa bata makĩria gũkĩra mbaara ya ita, na nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Isiraeli na Ngai. Mbere ya rũciaro rwerũ kwambĩrĩria mbaara ya kuoya bũrũri ũcio, nĩ mabataraga kũmenya wega ngwatanĩro yao ya mwanya na mwene bũrũri. Kwerũhio kwa rũũri rwa kĩrĩkanĩro guokire na icokia kũrĩ gĩĩko gĩa ũtugi na kĩama kĩa Ngai gĩa kũringia Isiraeli Jorodani. Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai kĩagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe nĩ gũkorwo kĩrĩ icokia rĩa ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩkĩtie gũtwĩkĩra, no ti gĩĩko gĩa kũgeria kũgunĩka na njĩra ya gwathĩkĩra mawatho make. Ũndũ oro ũyũ hatarĩ nganja warĩ wa bata mĩtangĩko-inĩ ya Paũlũ na arĩa matindaga makiuga andũ arĩa a ndũrĩrĩ ingĩ magarũrũkĩte mabatiĩ kũruithio, ũndũ ũrĩa wonekaga wega irũa-inĩ rĩake kũrĩ Agalatia. Isiraeli yarĩ hakuhĩ na mbaara ĩrĩa nene mũno ya mbũtũ cia ita thĩinĩ wa history yao, na tũngĩrĩgĩrĩra kambĩ yothe ĩkorwo yeharagĩria mbaara. Na nĩ yekaga ũguo, no ti na njĩra ĩrĩa ĩngĩrĩgĩrĩrwo. Handũ ha kũharĩria mbarathi na gwacũhia njora, mekire kĩgongona kĩrĩa gĩatigire arĩa marũaga matarĩ na ũgitĩri kwa ihinda rĩa thikũ 3. Mekaga ũũ nĩguo makũngũĩre ngwatanĩro yao na Ngai, ũrĩa wamakũrire kuuma Misiri. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mamenyire atĩ mbaara yarĩ ya Mwathani. Nĩwe wamaheire ũhotani na umithio. Jesũ nĩ athondekire watho o ta ũyũ na ciugo ciarĩ ngũrani hanini. Augire atĩrĩrĩ: no ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe o namo nĩ arĩmũheaga. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Mathayo 6 mũhari wa 33. Kaingĩ ũtũũro wa o mũthenya nĩ wonekaga ũgĩtũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ ma bata, ũũ atĩ nĩ tũriganagĩrwo kũhe ũndũ ũrĩa wa bata mũno ũtũũro-inĩ witũ mweke, na nĩguo kwĩyerũhia kwa o mũthenya gwa kwĩheana gwitũ kũrĩ Kristo. Wĩcirie igũrũ rĩa maita marĩa wanaga ihinda na Ngai tondũ wa maũndũ mangĩ ma bata. Nĩkĩ ũndũ ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ kũwĩka, na tũngĩrũa naguo atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 10, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Bathaka. Bathaka. Nĩkĩ harĩ bata atĩ Joshua nĩ athurire gũkũngũĩra Bathaka thengia ya wĩra mũnene ũrĩa warĩ mbere yao wa kuoya bũrũri wa kĩĩranĩro? Tũgũthoma icigo ici: Joshua 5 mũhari wa 10, Thama 12 mũhari wa 6, Alawii 23 mũhari wa 5, Ndari 28 mũhari wa 16, na gũcokerithia Maathani 16 mũhari wa 4 na mũhari wa 6.
Nĩtũthome Joshua 5:10 ugaga atĩrĩrĩ: hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri ũcio, o mambĩte hema kũu Giligali werũ-inĩ wa Jeriko, andũ a Isiraeli magĩkũngũĩra gĩathĩ gĩa Bathaka. Rĩu nĩtũthome Thama 12:6 ugaga atĩrĩrĩ: cimenyererei nginya mũthenya wa 14 wa mweri, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magacithĩnja hwaĩ-inĩ. Narĩo ibuku rĩa Alawii 23:5 ũkauga atĩrĩ: Bathaka ya Jehova ĩrĩambagĩrĩria hwaĩ-inĩ kwaira, mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere. Nayo Ndari 28 tũgũthoma mũhari wa 16 ugaga atĩrĩrĩ: mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere nĩrĩo mũrĩkoragwo na Bathaka ya Jehova. Rĩu nĩtũthome gũcokerithia Maathani 16 mũhari wa 4 na mũhari wa 6. Mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: ihinda rĩa mĩthenya 7 mũtikanakorwo mũrĩ na ndawa ya kũimbia bũrũri-inĩ wanyu wothe. Mũtikanareke nyama o ciothe cia iria mũkũruta igongona hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa mbere irare nginya rũcinĩ. Naguo mũhari wa 6 ukauga atĩrĩ: tiga o harĩa gathuura ha gũtũũria rĩĩtwa rĩake. Hau nĩho mũkarutĩra igongona rĩa Bathaka hwaĩ-inĩ, rĩrĩa riũa rĩthũaga, rĩtuĩke rĩa kũririkana ihinda rĩrĩa moimire bũrũri wa Misiri. Ũndũ wa kerĩ wa bata ũrĩa wokire mbere ya mbara nĩ gũkũngũĩra Bathaka. Ũndũ ũyũ wĩkagwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri, kũringana na mĩtaratara ĩrĩa Ngai aheanĩte. Bata wa gũkũngũĩra Bathaka nĩ ũtĩtĩrithagio na njĩra ya mwanya. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩa Joshua mahanaine na marĩa me ibuku-inĩ rĩa Thama. Bathaka yonanagia ũtukũ wa mũthiro wa 10 ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12, rĩrĩa mũraika wa Ngai oragire marigithathi mothe ma Misiri na akĩhonokia a Isiraeli. Ũndũ ũyũ nĩ warũmĩrĩirwo nĩ kũringa Iria Itune na rũgendo rwa werũ-inĩ. Mũgarũ na ũũ, rũgano rwa rũciaro rwa kerĩ rwambagĩrĩria werũ-inĩ, rũgathiĩ na mbere na kũringa Jorodani, rũgakuruhania kũrũa na gũkũngũĩra Bathaka, na gũgatwarĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩa bata mũno rĩrĩa ũteithio wa kĩama wa Mwathani werĩgĩrĩirwo wa kũrũa na thũ cia Isiraeli, nĩcio aikari a Kanani. Hamwe na ciĩko iria ciekirwo mbere ĩyo, gũkũngũĩra Bathaka nĩ kuonanagia kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa history ya Isiraeli. Ningĩ kũgerera rũũri rwa gatũrũme ka igongona gĩathĩ gĩa Bathaka nĩ kĩonanagia ũhoro wa tene wa gũkũũrwo kwa Aisiraeli kuuma ũkombo wa Misiri. Na no rũonanagia ũndũ warĩ wĩkĩke wa kũhingio kwaguo thĩinĩ wa gatũrũme ka Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 29 na wa 36, Akorinitho wa mbere 5 mũhari wa 7, na Petro wa mbere 1 kuma mũhari wa 18 nginya wa 19, gatũrũme ka Ngai ũrĩa watũrĩhĩire thiirĩ wa ũkombo wa mehia. Gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani mbere ya kwĩheana ta igongona rĩrĩa inene, Jesũ nĩ agarũrire Bathaka ĩgĩtuĩka kĩririkania gĩa gĩkuũ gĩake. Tũgũthoma ũũ thĩinĩ wa Mathayo 26 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa marĩaga, Jesũ akĩoya mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩhe arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ: oyai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe, agĩcokia ngatho, akĩmanengera, akĩmeera atĩrĩ: nyuanĩrai inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekanĩrwo kwa mehia. Ngũmwĩra atĩrĩ, ndikũnyua rĩngĩ ndibei ya maciaro ma mũthabibũ kuma rĩu nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyuanĩra na inyuĩ ĩrĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa Baba. Ciugo ici nocio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 11 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26. Ĩndĩ Bathaka na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ cionanagia ũmwe ũngĩ wa riri ona makĩria wa andũ akũũre makĩingĩra Kanani ya matu-inĩ. Johana Mũguũranĩria nĩ onanagia kũringa gũkũ ta arĩa 144 mageragĩra igũrũ rĩa iria rĩa gĩcicio, Iria Itune na rũũĩ rwa Jorodani mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene, tũrĩa andĩkĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 6 na Kũguũrĩrio 7 mũhari wa 9 nginya wa 10, na gũkũngũĩra Bathaka na gĩathĩ kĩa Mwathani gĩathĩ-inĩ gĩa kĩhiko gĩa gatũrũme,
tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Mathayo 26 mũhari wa 29 na kũguũrĩrio 19 mũhari wa 9. Mũthikĩrĩria, nĩ na njĩra irĩkũ ona rĩrĩa tũrakũngũĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũngĩkũngũĩra ũma wa mũtharaba ũrĩa ũkoragwo mbere itũ hĩndĩ ciothe? Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumaine mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 11 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ magongona ma kwerũhio. Magongona ma kwerũhio. Nĩkĩ kĩaheaga Joshua mayũ ma gwaka kĩgongona kĩa Mwathani? Tũgũthoma Joshua 8 mũhari wa 30 na wa 31 na tũringithanie na gũcokerithia Maathani 11 kuma mũhari wa 26 nginya wa 30 na gũcokerithia Maathani 27 kuma mũhari wa 2 nginya wa 10. Nĩtwambĩrĩrie na Joshua 8 kuma mũhari wa 30 nginya wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa ũguo Joshua agĩakĩra Jehova owe Ngai wa Isiraeli kĩgongona o kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali, o ta ũrĩa Musa ndungata ya Jehova athĩte andũ a Isiraeli. Agĩakire o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa watho wa Musa, kĩgongona kĩrĩ kĩa mahiga matarĩ maicũhie, hatarĩ indo cia wĩra cia kĩgera ikũhũthĩrwo ho. Igũrũ rĩakĩo makĩrutĩra Jehova maruta ma njino na magongona ma ũiguano. Rĩu nĩtũthome gũcokerithia Maathani 11 kuma mũhari wa 26 nginya wa 30. Riugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩramũigĩra kĩrathimo mbere yanyu na ngamũigĩra kĩrumi. Ndĩramũigĩra kĩrathimo angĩkorwo nĩ mũgwathĩkĩra maathani ma Jehova Ngai wanyu marĩa ndĩramũhe ũmũthĩ, na ngamũigĩra kĩrumi angĩkorwo nĩ mũrĩagaga gwathĩkĩra maathani ma Jehova Ngai wanyu mũgatiga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ngũmwatha ũmũthĩ, na ũndũ wa kũrũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtooĩ. Rĩrĩa Jehova Ngai wanyu akamũkinyia bũrũri ũrĩa mũrathiĩ mũkawĩgwatĩre, nĩ mũkanĩrĩra ũhoro wa kĩrathimo kĩu kĩrĩma-inĩ kĩa Gerizimu, nakĩo kĩrumi mũheanĩre ũhoro wakĩo kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali. O ta ũrĩa mũĩ, irĩma icio irĩ kũu mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani, mwena wa ithũĩro wa njĩra kwerekera na kũrĩa riũa rĩthũagĩra, gũkuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ya More, kũu bũrũri wa andũ a Kanani arĩa matũũraga Araba, gũkuhĩ na Giligali. Nĩtũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 27 kuma mũhari wa 2 nginya wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: mwarĩkia kũringa rũĩ rwa Jorodani mũtonye bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe-rĩ, mũkahanda mahiga manene na mũmathinge na rĩũmba. Mũkandĩka igũrũ rĩamo ciugo ciothe cia watho ũyũ mwarĩkia kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũtonye bũrũri ũcio Jehova Ngai wanyu ekũmũhe, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amwĩrĩire. Na mwarĩkia kũringa rũĩ rwa Jorodani, mũkahanda mahiga macio kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali ta ũrĩa ndĩramwatha ũmũthĩ, na mũmathinge na rĩũmba. Ningĩ mũgakĩra Jehova Ngai wanyu kĩgongona kĩa mahiga. Mũtikanahũthĩre kĩndũ o gĩothe gĩa kĩgera mahiga-inĩ macio. Mũgakĩra Jehova Ngai wanyu kĩgongona na mahiga moimĩte mũgũnda, na mũrutĩre Jehova Ngai wanyu maruta ma njino igũrũ wakĩo. Mũkarutĩra indo cia magongona ma ũiguano o hau, mũcirĩe mũgĩkenagĩra o hau mbere ya Jehova Ngai wanyu. Na nĩ mũkandĩka ciugo ciothe cia watho ũyũ mahiga-inĩ macio mũkahanda na ndemwa ikuoneka wega. Nake Musa na athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ Alawii makĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ: ta kirai inyuĩ andũ a Isiraeli na mũthikĩrĩrie. Rĩu nĩ mũtuĩkĩte andũ a Jehova Ngai wanyu. Athĩkĩrai Jehova Ngai wanyu na mũrũmĩrĩre maathani make na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ndĩramũhe ũmũthĩ. Hĩndĩ ya maithe ma tene magongona nĩ monanagĩrĩria njĩra ya rũgendo rwao na marũmagĩrĩra kuoya kwao gwa bũrũri ũrĩa weranĩirwo nĩ Ngai. Rĩu a Isiraeli gũthondeka kĩgongona nĩ mekĩraga ũira wa kũhingio kwa mĩtaratara ĩrĩa yahetwo maithe ma tene. Haha gũthondeka gwa kĩgongona nĩ kũhingio kwa mĩtaratara ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Musa, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 11 kuma mũhari wa 26 nginya wa 30, na gũcokerithia Maathani 27
kuma mũhari wa 2 nginya wa 10. Joshua 8 kuma mũhari wa 30 nginya wa 35 nĩ nyitaga itemi rĩa gũthondeka ndũmĩrĩri yothe ya mathomo ma ndini na ibuku rĩrĩ na kũnyitithania na rũmwe rwa ng'ano kana mbara iria ciarĩ njũru mũno na kĩndũ kĩarĩ ngũrani biũ handũ ha kuonania kĩrĩkanĩro rĩngĩ thĩinĩ wa ũthathaiya. Joshua nĩ atũcokagia kũrĩ ũmwe wa mohoro marĩa ma bata mũno mathomo-inĩ ma ndini marĩa mambĩrĩirio ibuku-inĩ rĩrĩ kuma o kĩambĩrĩria, na nĩ Joshua arĩ na wĩra wa gũtongoria Aisiraeli ũtũũro-inĩ wa gwathĩkĩra kĩrĩkanĩro tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 7. Ĩno noyo mbica ya Joshua mũico-inĩ wa ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa Joshua 24. Thengia ya bata wa mbara na ũhotani nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa bata makĩria: kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho wa Ngai. Ũhotani wa mbara nĩ ikinya rĩmwe tu thĩinĩ wa kũhinga kwa mũbango wa Ngai igũrũ wa Isiraeli na kũhonokio kwa andũ othe. Wĩhokeku thĩinĩ wa mawatho ma Tora nĩ ũkoragwo na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩa marigĩrĩrio ma andũ. Joshua nĩ andĩkire watho ihengere-inĩ nene na njerũ iria itahanaga mahiga ma kĩgongona, na no ũringithanie ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 27 kuma mũhari wa 2 nginya wa 8. Kwoguo mahiga maya marĩa mangĩkorwo marĩ na maathani marĩa 10 nĩ mathondekire mwako ũngĩ warĩ hakuhĩ na kĩgongona ũrĩa waikaraga ũkĩririkanagia Aisiraeli moguni na mawĩra marĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Joshua nĩ onanagĩrĩria Jehoshua nĩwe Jesũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrĩa wĩra wake hamwe na maũndũ mangĩ warĩ gũcokia andũ thĩinĩ wa gwathĩkĩra Ngai. Nĩguo akinyanĩrie muoroto ũyũ, no nginya angĩarũire mbara na mahinya ma ũũru. Muoroto wake mũnene warĩ kũhingia mawatho ma kĩrĩkanĩro ithenya-inĩ ritũ. Ibuku rĩa Akorinitho wa 2 1 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo ciĩranĩro cia Ngai ona cingĩhĩte atĩa-rĩ, ciothe nĩ ĩĩ thĩinĩ wa Kristo, na nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wake ithuĩ tũkoigaga ameni nĩgetha Ngai agocagwo. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ma kĩroho tũngĩka rĩu mangĩruta mawĩra oro ta macio ma ũrĩa gwaka kĩgongona gwekaga hĩndĩ ya tene? Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumatano mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 12 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mandĩkĩtwo mahiga-inĩ. Mandĩkĩtwo mahiga-inĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 8 kuma mũhari wa 32 nginya wa 35. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: gĩĩko kĩrĩa gĩtarĩirio mĩhari-inĩ ĩno kiugaga atĩa na kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩa ũmũthĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 8 kuma mũhari wa 32 nginya wa 35. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Joshua akĩandĩka watho wa Musa igũrũ rĩa mahiga macio, andĩkire andũ a Isiraeli marĩ ho makĩyonagĩra. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli othe na andũ a kũngĩ na ene bũrũri o ũndũ ũmwe, hamwe na athuri ao na anene na atuithania ciira, makĩrũgama mĩena yerĩ ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova mang'etheire athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ Alawii na nĩo marĩkuaga. Nuthu ya andũ yarũgamĩte mbere ya kĩrĩma gĩa Gerizimu na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkarũgama mbere ya kĩrĩma kĩa Ebali, o ta ũrĩa Musa ndungata ya Jehova athanĩte mbere ĩyo rĩrĩa arutanire ũhoro wa kũrathimaga andũ a Isiraeli. Thutha ũcio Joshua agĩthoma ciugo ciothe cia watho, agĩthoma irathimo ona agĩthoma irumi, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho. Gũtirĩ kiugo na kĩmwe kĩa iria ciothe Musa athanĩte Joshua atathomeire kĩũngano kĩu gĩothe kĩa Isiraeli, o hamwe na andũ a nja na ciana na andũ a kũngĩ arĩa matũranagia nao. Kĩrĩma kĩa Ebali kĩgwetetwo tu thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, icigo-inĩ cia gũcokerithia maathani 11 mũhari wa 29 na gũcokerithia maathani 27 mũhari wa 4 na mũhari wa 13, na ibuku-inĩ rĩa Joshua nĩrĩo Joshua 8 mũhari wa 30 na wa 33, hamwe na Gerizimu, nĩho handũ harĩa irathimo na irumi cia kĩrĩkanĩro ciarĩ ciugĩrwo.
Makiria kũringana na gũcokerithia maathani 11 mũhari wa 29 na gũcokerithia maathani 27 mũhari wa 4 na wa 13, no nginya hangĩarĩ handũ ha irumi. Haha Aisiraeli marĩ marũgame mĩena yothe yerĩ ya ithandũkũ hamwe na athĩnjĩri Ngai, torĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 8 mũhari wa 33. Gĩkundi kĩmwe nĩ kĩarũgamire mbere ya kĩrĩma kĩa Ebali na kĩu kĩngĩ mbere ya kĩrĩma kĩa Gerizimu. Haha mekire na njĩra ya rũũri maũndũ merĩ marĩa mangĩahotekekire matarainie na kĩrĩkanĩro. Maruta marĩa matwarirwo hau monanagĩrĩria Jesũ, ũrĩa woire irumi ciothe cia kĩrĩkanĩro, nĩguo arĩa othe mamwĩtĩkĩtie makenere irathimo ciakĩo, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Galatia 3 mũhari wa 13 na Korinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 21. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ harĩ bata kwandĩka kĩrĩkanĩro mahiga-inĩ manene marĩa monekaga wega nĩ andũ othe? Tũkũrora icigo ici: gũcokerithia maathani 4 mũhari wa 31, gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 12, gũcokerithia maathani 8 mũhari wa 11 na wa 14, Athamaki wa kerĩ 17 mũhari wa 38 na Thaburi 78 mũhari wa 7. Tũkwambĩrĩria na gũcokerithia maathani 4 mũhari wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ Ngai ũrĩ tha, ndakamũtiganĩria kana mũnine, kana ariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na maithe manyu ma tene kĩrĩa arĩkanĩire nao na mwĩhĩtwa. Nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 12. Ugaga atĩrĩrĩ: ũkamenyerera ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, agĩkũruta bũrũri wa ũkombo. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia maathani 8 mũhari wa 11 na mũhari wa 14. Mũhari wa 11 ugaga atĩrĩrĩ: mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, mwage kũmenyerera maathani make na mawatho make na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ndĩramũhe ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ngoro cianyu nĩ ikagĩa na mwĩtĩo na nĩ mũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, o we ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri akĩmũruta bũrũri wa ũkombo. Rĩu tũgũthoma Athamaki wa kerĩ 17 mũhari wa 38. Ugaga atĩrĩrĩ: mũtikariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na inyuĩ, na mũtikanahoe ngai ingĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Thaburi 78 mũhari wa 7. Ugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo ciĩhoke Ngai na ciage kũriganĩrwo nĩ ciĩko ciake, no kũrũmia irũmagie maathani make. Mũthikĩrĩria, ithuĩ andũ nĩ tũrĩ mũtugo wa kũriganĩrwo. Nĩ tũiyũraga maũndũ-inĩ marĩa mathiaga na mbere kũingĩha ũtũũro-inĩ wa o mũthenya mahinda-inĩ marĩa mathiaga o magĩkuhĩhaga. Nĩ tũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa matecokeraga na hinya ta ũcio. Thĩinĩ wa igongona o rĩothe rĩa kũrĩanĩra nĩ tũkoragwo na mweke wa mwanya wa kwĩheana rĩngĩ kũrĩ Mwathani na kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ. No gũkorwo kũrĩ wega kũrora mĩeke ĩno to ta mĩeke ya kwĩheana ithuĩ ene rĩngĩ, no nginyagia ta mĩeke mĩingĩ ya kwerũhia mĩĩhĩtwa itũ kũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩikaria mũndũ kĩũmbe, no nginya tũcokie hinya wa gũkorwo hamwe na arĩa makoragwo na muonere ũmwe wa thĩ, mĩtugo na wĩtĩkio ũmwe na wĩra ũmwe. Mũthikĩrĩria, wonaga arĩ ũhũthũ atĩa ihinya-inĩ na mĩhang'o-inĩ ya ũtũũro kũriganĩrwo Mwathani na kũmatha gwĩka maũndũ na hinya waku? Nĩkĩ arĩ ũhũthũ gwĩka ũũ makĩria rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega? Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 13, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kwĩrirĩria gũkorwo ho gwake. Kwĩrirĩria gũkorwo ho gwake. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 18 mũhari wa mbere na wa 2, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ Joshua arũgamirie rĩrĩa aheanaga bũrũri? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 18 kuma mũhari wa mbere nginya wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: nakĩo kĩũngano gĩothe kĩa andũ a Isiraeli gĩkĩũngana kũu Shilo na gĩkĩamba hema ya gũtũnganwo kuo,
tondũ nĩ marĩkĩtie gũtooria bũrũri ũcio ũgakorwo ũrĩ rungu rwao. No nĩ gwatigarire mĩhĩrĩga mũgwanja ya Isiraeli ĩrĩa ĩtegwatĩire igai rĩayo. Mũthikĩrĩria, thutha wa gũtarĩria mĩhaka ĩrĩa yagaĩirwo mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩrĩ mĩnene mũno ya Isiraeli mwena wa ũmotho wa Jorodani na mũhĩrĩga wa Manase nuthu, gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩonanagia kĩũngano kĩa mũingĩ kĩrĩ Shilo, harĩa bũrũri wagaĩirwo mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ mũgwanja mĩnini ya Isiraeli yatigarĩte. Gũthondekwo kwa handũ harĩa haamũre kana hema yakwa ya gũtũnganwo kũrũgamagĩrĩra kũhingio gwa kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa gũtũũrania hamwe nao, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25:8 na Alawii 26 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 12, na gũkaguũranĩrio ũhoro ũrĩa wa bata wa ibuku rĩrĩ, atĩ Ngai gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli nĩ kũhotithĩtie magae bũrũri, na nĩ gũgũthiĩ na mbere gũkorwo kũrĩ kĩhumo kĩa irathimo kũrĩ Isiraeli, na kũgerera o nginyagia kũrĩ thĩ yothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 3. Gũthathaiya Ngai nĩ kuoyaga njukua ona ũhotani-inĩ wa mbara na kũgaywo gwa bũrũri. Handũ harĩa haamũre gũkorwo ho na thutha ũcio hekarũ, nĩ kũngĩateithagia andũ hĩndĩ ciothe kũmenya Ngai arĩ nao na ũigĩrĩrĩki wao wa kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro. Tũgũthoma icigo ici: Ahibirania 6 kuuma mũhari wa 19 nginya wa 20, Ahibirania 9 mũhari wa 11 na mũhari wa 12, na Ahibirania 10 kuuma mũhari wa 19 nginya wa 23. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa ithuĩ ta Akristiano arĩa tũtarĩ na handũ harĩa haamũre gũkũ thĩ ha kuonania Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ tũngĩĩruta kuuma kwĩ Joshua? Nĩ tũthome ibuku rĩa Ahibirania 6 kuuma mũhari wa 19 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ tũrĩ nakĩo kĩhana ta nanga ya ngoro, nakĩo nĩ kĩrũmu na nĩ kĩa ma, nakĩo gĩtoonyaga handũ harĩa haamũre thutha wa gĩtama kĩrĩa kĩnene, o harĩa Jesũ ũrĩa wathire mbere itũ aatoonyire ithenya ritũ. Nake nĩ atuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ. Rĩu tũgũthoma Ahibirania 9 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa marĩ kuo-rĩ, nĩ agereire hema-inĩ ĩrĩa nene na nginyanĩru ĩrĩa ĩtathondeketwo na moko ma andũ, naguo ũguo nĩ kuuga ti ya mũũmbĩre wa thĩ ĩno. Ndatoonyire na ũndũ wa thakame ya mbũri na njaũ, nowe aatoonyire handũ harĩa hatheru mũno riita o rĩmwe rĩa kũigana, na ũndũ wa thakame yake we mwene, arĩkĩtie gũkũũra andũ na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ahibirania 10 kuuma mũhari wa 19 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kuona atĩ tũrĩ na mwĩhoko wa gũtoonya handũ harĩa hatheru mũno na ũndũ wa thakame ya Jesũ, tondũ nĩ atũhingũrĩire njĩra njerũ na ĩrĩ muoyo ya kũhĩtũkĩra gĩtambaya-inĩ nakĩo nĩkĩo mwĩrĩ wake, na kuona atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene mũno ũrĩa ũrũgamĩrĩire nyũmba ya Ngai-rĩ, nĩ tũkuhĩrĩrie Ngai tũrĩ na ngoro itarĩ na ũhinga na tũiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio kũna, nacio ngoro ciitũ iminjaminjĩirio nĩguo tũtherio thamiri ciitũ ciage ũcuuke, nayo mĩĩrĩ itũ ĩthambĩtio na maaĩ matheru. Ningĩ nĩ tũrũmiei ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tuumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa wĩranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ mwĩhokeku. Mũthikĩrĩria, gũũka kwa handũ harĩa haamũre gũtiagĩrĩirwo kuonwo tondũ wa magegania, tondũ ũhoro wa handũ haamũre ũkoretwo thĩinĩ wa rũgano rwa Joshua kũgerera ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa bata gĩathondeketwo na mbaũ thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno, na nĩ kĩonanagia icunjĩ igĩrĩ cia mbere cia ibuku rĩrĩ, nĩcio kũringa na ũhotani wa mbara. Rĩu na kũiga hema gatagatĩ-inĩ wa kũgaya bũrũri, Joshua nĩ onanagia atĩ ũtũũro wothe wa Isiraeli wathiũrũrũkĩirie handũ harĩa haamũre, wabici nene cia Jehova cia gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa bata makĩria kũrĩ ithuĩ ta Akristiano arĩa tũtũũraga thĩinĩ wa mũthenya wa horohio kũrorereria maitho maitũ kũrĩ handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ, o tũgĩthiaga na mbere na mbara itũ ya kũrũa na marimũ ma kĩĩrĩu marĩa mathingithagia wĩtĩkio, mwĩhoko na igai ritũ rĩa kĩĩroho.
o tũkĩegemanagia kaingĩ na wĩra wa Kristo ũrĩa ahingirie mũtharaba-inĩ na thĩinĩ wa handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ, no tũrore mbere na wĩtĩkio ihinda rĩrĩa Ngai o rĩngĩ agatũrania hamwe na andũ ake, no rita rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:3. Ugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩonene ũkiuga atĩrĩ, rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũtũrania nao. Megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na atuĩke Ngai wao. Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: kũringana na mĩerekera ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Musa, mwako wa mahiga manene nĩ warũgamirio kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali. Igũrũ wa mahiga maya marĩa mbere ĩyo maharĩrĩirio na gũthimindwo, nĩ handĩkirwo watho. To maathani marĩa 10 maheanĩirwo Sinai na makĩandĩkwo ihengere-inĩ cia mahiga, no nĩ maathani marĩa maheanĩtwo nĩ Musa na akĩmaandĩka ibuku-inĩ. Mwena-inĩ wa mwako ũyũ nĩ hakirwo kĩgongona kĩa mahiga matarĩ maconge, harĩa maruta mategagĩrwo Mwathani. Gũkorwo atĩ kĩgongona gĩathondeketwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali, kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ irio kĩrumi, nĩ ũndũ wa bata kuonania atĩ nĩ tondũ wa kũremera watho wa Ngai, Isiraeli nĩ matũmire arakare, na atĩ nĩ kĩngĩacereirwo o hĩndĩ ĩyo, no nĩ tondũ wa horohio ya Kristo ũrĩa warũgamĩrĩirwo nĩ kĩgongona kĩa maruta. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 500. Ningĩ nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ: no igongona rĩa gĩathĩ rĩtiarĩ ihinda rĩa kĩeha. Ũyũ tiguo warĩ muoroto warĩo. Rĩrĩ arutwo a Mwathani macemanagia metha-inĩ yake, matiarĩ maririkane na macakaye nĩ ũndũ wa mawonje mao. Matiarĩ marongorerie maũndũ ma tene na ndini, makorwo marĩ ma gũcanjamũra kana ma kĩeha. Matiarĩ maririkane ũtiganu wao na andũ a rũrĩrĩ rwao. Igongona rĩrĩ rĩa kũharĩria nĩ rĩyũkĩtie maya mothe: gwĩthuthuria gũkũ, kumbũra mehia, gwĩtĩkĩra ũtiganu wao, mothe nĩ mekĩtwo. Rĩu mokaga gũcemania na Kristo. Matiarĩ marũgame kĩruru-inĩ kĩa mũtharaba, no nĩ ũtheri-inĩ waguo wa ũhonokio. Marĩ mahingũrĩre mĩoyo mĩrũri ya riũa rĩa ũthingu. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Desire of Ages, karatathi ka 659. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: kũmatha ũthamaki wa Ngai mbere nĩ kuuga atĩa? Watho ũyũ ũthondekaga ũtũũro waku wa o mũthenya atĩa? Kĩũria kĩa igĩrĩ: rora icokia rĩaku rĩa kĩũria kĩa mũico kĩa mũthenya wa Jumatano, igũrũ rĩa ũrĩa arĩ ũhũthũ kũriganĩrwo Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o ya ũtũũro. Kĩrathi-inĩ arĩrĩriai nĩkĩ arĩ ũhũthũ mũno gwĩka ũguo? Imwe cia ihonia cia ũndũ ũyũ nĩ irĩkũ? Kĩũria gĩa ithatũ: ta arũmĩrĩri a Adventists, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ arutaga wĩra ithenya-inĩ ritũ thĩinĩ wa handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ. Ũndũ ũyũ ũngĩtuĩka atĩa kĩhumo kĩa mwĩhoko na hinya kaingĩ? Nĩkĩ ũmenyo wa atĩ nĩ Jesũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa igũrũ agĩtũrũgamĩrĩra, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibirania 7:25, ũtũteithagia kũmenya ũrĩa wĩra wake thĩinĩ wa handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ arĩ ũhoro mwega, makĩria rĩu thĩinĩ wa mahinda marĩa matarainie na mũthenya wa horohio. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya 7 yathirĩra hau. Lesson ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 8. Lesson ĩno ya 8 kĩongo kĩayo nĩ njamba cia wĩtĩkio, Joshua na Kalebu. Njamba cia wĩtĩkio, Joshua na Kalebu. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 15 nginya tarĩki 21 mweri wa Novemba mwaka wa 2025. Tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Thengiũ Ngai witũ nĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩruta ũguo twaigua. Tũtongorie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ namo na mbere, tũhote gũkuhĩrĩria makĩria
na tuigue wendi waku tuwike. Tacokia ngatho twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.